Gĩkeno na ndũhio nĩcio ikũiyũrĩte itũũra-inĩ rĩa Kang'aita Tetu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, bamĩrĩ na arata magĩkũngũĩra ũhotani wa Cyrus Maina Mwema ũrĩa ũrathomagĩra thukuru wa anake wa Alliance. Maina ararĩ mũrutwo wa 13 guothe bũrũri-inĩ na ena kĩoneki gĩa gũthomera engineering, gũkũ bamĩrĩ yake ĩkĩmũgathĩrĩria ta mwana mwathĩki wendete gĩthomo. Ndendaga gũthiĩ University of Nairobi athiĩ njĩke electrical and electronics tondũ nĩyo kothi ĩrĩa ndĩrona yagĩrĩirwo nĩ niĩ, kwanja nĩ ũndũ wa community itũ tondũ ũngĩrora ta haha hatirĩ thitima na no nyende ona MP wa gũkũ ekĩre andũ a gwitũ thitima nĩgetha nginya onao mahote gũthoma. Acokia ngatho nĩ tondũ wa Ngai kũhotanĩra Cyrus, nĩ tondũ nĩ amũteithĩtie kuma arĩ o nursery, primary ũguo, tuonete ũhotani wa Ngai onakorwo athomete ona mathĩna, ũhoro wa kũgiginyana, tuonete hinya na ũhoti wa Ngai. Nakuo cukuru-inĩ wa Graceland mwena wa Nyandarua, arimũ, aciari na arutwo mokire hamwe gũkũngũĩra ũhotani wa Caroline Wanjũgũ Gĩchũkĩ ũrĩa ũratongoretie mwena wa airĩtu kaunti-inĩ ĩyo. Wanjũgũ aregwatĩire grade ya A- na ena itanya rĩa gũthomera ũndagĩtarĩ, gũkũ agĩcokeria ngatho nĩ kũmũhotithia kwĩgwatĩra grade ĩyo. Ngenete mũno ngoro-inĩ na ngacokeria ngatho aciari akwa na Ngai nĩ ũndũ wa kũhotithia gwĩka ũguo. Ndĩratanya gwĩka medicine na gũthiĩ university ya University of Nairobi. Makoretwo na aciari ega makoretwo magĩtũnyitĩrĩra na arutani makoretwo mena kĩo mũno na ciana igakorwo inyitanĩte wega na igathoma wega. Twacokeria Ngai ngatho na tũkauga that was very very good. Mwena wa Murang'a onakuo nĩ kuma na ndũhio na gĩkeno cukuru-inĩ wa anake wa Pioneer o hamwe na wa airĩtu wa Pioneer, aciari na arimũ magĩkũngũĩra ũhotani wa Brian Gachũkĩ ũrĩa aregwatĩire grade ya A, nake mũrunae Rose Gathoni ũrĩa onake aregwatĩire grade ya A. Erĩ acio makiuga atĩ thiri yao nene nĩ kũrutithania wĩra na arimũ na ikundi cia gũthoma cia arutwo. Na nimefurahi hadi mwisho wa kufurahi. Nikiwa shuleni nilitia bidii sana. Nilisoma asubuhi, naamka mapema mbele ya wanafunzi wengine, nalala usiku wa manane, na juhudi zangu zimenizalia matokeo haya. Gĩkeno gĩa ciana ici nĩ atĩ nĩ magũkorwo makĩhota gũthiĩ macukuru manene gũthomera kothi iria mendete. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.